Hii TV. Sikia. Sikia. Anasemaje? Ati amenikatia, ananiambia ati kwao kuko na nini, swimming pool na kuko na bar. Sasa Maoni akakataa kuingia. Maoni yako kama director wa Karaiko TV. Nimemwambia tuko na club na tuko na mto. Kwani umetumia nini tunakohoa? Ona nile kengachaji. Ah, nĩ makĩigua amarĩtwa nĩ nĩmũigua ndahũrĩrwo thimũ. Ũkaikare haha. Ukaikare haha. Kamĩ nayo na kũu tũigua nĩ Hi guys. We are Karaiko TV. Haingĩ. Call Siri. Yeah. Haingĩ. No, hi guys. Eh? Hey, ĩyo nĩ tũreruha. Eno wamera harĩa YouTube nĩho nyuma kũrora agĩrĩte ndakwĩraga. Nĩ Ndatige maũndũ macio aici. Mũndũ arakĩigua ũkĩnunga ũru. Nyamũ ĩyo ĩranunga mĩtharigo. Ũkuga atĩ noyo ũracaji. Wamũra nyamũ ĩyo ĩranunga mũtharigo. Ĩni ti wega ũkanunga kĩgũrũ, ti wega ũkanunga Marauga kĩgũrũ. ũhiana kĩrĩa Eddie Gathenge. Atĩ kamũthũkũ gaka. Eh? Geria mũthuri ũcio mũno. Nĩ wageithio senior citizen. Ndaicĩka. Kaĩ maitho nĩkĩ marora? Ndauga Hiki atĩrĩrĩ. kinanuka nini, magoti ya ngamia. Ehe, sasa hiyo ndio mzuri. Unajua, ukisikia kitu inanuka magoti ya ngamia ni kitu mzuri. Juu ukikunywa supu ya hiyo magoti ya ngamia, anasikianga kuna konga kuzuri. So, Nataka hadi macho inasema. Hebu niangalie Aje. nikwambie. Hebu niangalie nikwambie kama inasema. Ana inasema aje? Nataka Wewe unaniangalia kwa kamera. Hebu eh, si hebu niangalie. nakuona, si ndio huyo? Hebu niangalie nikwambie. Sinakuona. Eh, Alan Omondi Jalango. Huku kuko na dry cleaner. Kuko nayo. In other news, wanaosha viatu, nguo in 4 hours, suruali, kila kitu. Aya, huku Blackwood. Eh, Imara daima. Na nĩkuo tũgakorwo buraithi. rĩu ũrerwo Koguo no atĩrĩrĩ. njũke na nguo. Thurari ciothe mũkũira nacio kũrĩa kombi mũrehe gũkũ, akorwo icio mũgacokera tũgĩthiĩ Karatina. Nĩcio. Nĩcio. Ndona kana itekĩrama na gĩ. Ndona ũguo rĩu kana itekĩrama na Yeah, gĩ. guys are speaking in English. No nginya agacokera nguo ĩyo. Nona nĩ ndĩrehũgũra mũkĩhũgũra. Mũkĩnjihũgũra na mimi najihũgũra. Ĩni akĩrĩ guo kwendaga kĩndũ kĩega gũthianio nakĩo guo nginya ũgathiĩ nginya kona. Speaking English. Yeah, man. Nĩ mau. Karaiko master, unakaa poa. Yeah? Picha haiko clear, pole. Weka simu vizuri, sio clear. Si ni wewe unahogora. Oh, yeah.